Hahu agikora arume maragara-ini makinyua cũrũ wĩ hau. Arume maragara-ini na akĩnjĩra aikia ritho rĩ ngĩrora atĩ ti njũru. Rĩu arũme aka nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno matirarĩa wega mĩciĩ. Ona mbia cia kũrĩa wega rĩ matirarĩa wega mĩciĩ arũme. Aca tondũ handũ hothe ũngĩgweta kĩndũ gĩtagwo Huji Power ũgwete tu makiugo Madacu wagwetha Madacu arũme matirarĩa wega maraitĩka ho atĩrĩrĩ kaĩ kwĩrwo matumbĩ ma ngũrũ manyuaga nĩkĩ mathiaga kũbrenderwo na ũkayorĩ na igwa mũndũ aigĩte ũngĩenda rĩu moke wega biũ mena goka brendi nginya makorogoca. We nawe warahũka rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ no thigino tu na ndũkamenderie atĩ ngirathi nene kanini kanini ũkĩnokera mũndũ ti ũhoro wa gũcama kendaga one touch tondũ andũ mũndũ acama kũrĩ andũ aingĩ marĩ kĩnyiria. Ndakwĩrĩte handũ twathiĩte by the wamba oragio oka nakĩ woka atĩa wakiuga ndĩna mũtakaya wakwa bas okorwo wĩna ngari rĩ ona nĩ ũgwĩkĩrĩrwo igĩrĩ ndũĩ wĩna ngari yaku wĩna matatũ rĩ kĩmwe mũndũ wa gũthiĩ magũrũ ekagĩrwo na kanyamũ karĩa gatoti nĩũrĩa kũgiĩka gĩgakinya You just play with people's mind. Kau kawa ya mathokaga tarĩ fomu cia thibitarĩ. Mathokaga fomu cia thibitarĩ. Next. Ũraithokaga. Akawaya. Eddie. Yes. Ara yoro ndirakũhe. Kaya andũ matakuogo meciria mũno. Mũno makĩria. Yes. It's okay, there is no problem. Tondũ wa mbere kĩndũ kĩu gĩtingĩgũthũkĩra. Aca. Gĩkũingĩra mũndũ na kĩrĩ nutritional value mwĩrĩ-inĩ waku. Exactly. Yes. Niĩ nĩndirikanaga hĩndĩ ĩno kwarĩ na ũhoro wa rĩrĩ. Tondũ Kenya ĩngenagia mũno. Gũthiaga kaũndũ. Karakipa andũ busy. Yes. Nĩkũririkana he hĩndĩ kũrarĩ na crave kana craze kĩarĩ kuo kĩa ndawa cia mĩtĩ. Mũndũ wothe rĩrĩa gwatuĩkaga atĩ waiguaga ndagĩtarĩ ndawa cia mĩtĩ makiuga mũthenya wa Friday niĩ ndagĩtarĩ niĩ mwene nĩ ngakorwo kũrĩa Karatina harĩa thiri-inĩ hoteli ĩtagwo na athiaga akehererio rĩrĩ rumu namba 22 akehagĩrĩrio rĩrĩ niĩ mwene nĩ ngagũthiĩ manangwenda ngagũthiĩ manangwenda we ũtarĩ na hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũragũthondeka na agũthime rĩ nĩ wa 80 no terminologies hapa here and there acoka gathia komithia mĩthũnga na mĩkengeria agathĩa nyamũ icio na marĩ na nginya mongete na nginya technology ya kĩrĩa twĩtagwo atĩ tũ capsules ndĩ wakĩgũra gakĩrĩa ũgathĩa capsules. Yes. Na nũre cia wĩra ũcio nĩ mũnini wa gwĩkĩra hau ũguo thĩinĩ na gũsil. Ũcio akĩrĩ wĩra waku na mũkagua na ciana ciaku. Ũtukũ mũgima mũruta wĩra ũcio tondũ ũcoke ndawa icio ciothe ũciĩkĩre ĩtagwo atĩa ũciĩkĩre briefcase. Yes. Ũikũrũke kĩrĩa ũikũrũke kũrĩa Kĩrĩnyaga kana Karatina. Yes. Na hĩndĩ no kana wanĩrĩra no ũgakorwo kũgwa atĩ we mwene niĩ ndĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũkĩte haha no korio ciũria. Yes. Niĩ ngakorwo kuo niĩ ngakorwo ngĩgũthima okorwo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũrũme okorwo nda yaku nĩ imbaga wĩna mimba na indo icio ciothe na thakame gũkorwo ĩna gĩkona nĩcio itũmaga wonere mahũha magĩkũgia agaikũrũka kũrĩa by the way. Yes. Ona no thimo akahũra thimo harĩa kĩrĩa akiuga nĩ gũkanjũkĩte rumu namba 13 nĩ eherio rĩrĩ njigĩrwo kametha na gĩtĩ na kabomu agacoka na stethoscope ndio kũrĩa na kabuti ka white ena stethoscope ngĩgũire kai acokire harĩa ndamenyire nĩ kweha biũ rĩrĩa mokĩra nyamũ ikagia magũrũ kĩrĩa magũrũ abotige rĩu neyo reka ngũhe ũhoro mũndũ ũmwe njũĩ agĩikũrũka akiuma agĩthiĩ na gũkũ Mĩrũ. Yes. Akĩendia ndawa akĩendia ndawa igĩka atĩa igĩthira aciendetie Friday igĩthira akĩona thoko nĩ agĩra mũno nĩguo gũkorwo kuo Saturday
athire agetha kindu gitagwo ndengu na mboco agithie githii-ini igikatia igithio ayoka agiciagira riko agetha mutumia akimuhagirira riko igitharuka wega ciatheruka wega agiciikira kibuyu riu kuma hau eraga mundu agoka na gacuba yes aiguthondeka agwikira thubu ucio no hinya thina muingi na andu aria mokaga ndi arume ati mena thina kurwo ni hinya wa undurume kirio mokaga mundu akanyua ndengu na atumia muthina wa nda mundu akanyua Tendora jidurago nenda Kenya gutire kwaga undu atora futo mafuro maiza mafuro wega andu maramoka mwena omwe riu ndirerirwo na hau he handu reke ngwire ati athuri maraima nginya kayore na no nikire nyaro ndikane rivaroli maundu macio mothe makoragwo through the word of mouth yes na no thia maita maingi ukora ni iretu marendia hau ukamwira ati igikurehagira customer harafu kama ni wadehera customer I spend 200 shillings that bobness yako bas yes bas gokaka kurareke ngwire ni he handu ndirathirere ngire handu mundu aranywa kanyamureke ngwire urahingu kareke ngwire mahuri mothe baithio kigucia riro ragucia ri fresh uraigwa nginya ukaigwa no ati gutinda ati ugithie gym ndugithie gym ndurabatara gym gwika atia na ithe ndurona tani buri hana ni wathi gwika atia ndurona ora njikarite riu ndona nda mundu acije kandirathie gym ndira nie ndute bia cia kwathie gym andu aranywa ucuru wina mukombero Ndi wako kwagirite muno ngenda kumenya ni ha okaja waikuruka na rivaroli ri yana riu biacara yale ya mbere nigetha ya mbethire ri akunywa majuici macio manyuagwo na manyuo ne arwe ne mendagirio wana ucio Ithi twendagirio ti andu angi ukoraga tondu ni tuikaine ni tuikaine kwa kondo tangi windo ta icio ikendio no ngona ona mathai morura na miti guku marega kurana kwa ona nyamo icio cia andu icio na imagine mu mathai ekuhenia ati okoro wina thina inya undu mwanyo mai macio ni ugwika ati no menya ndukamuona ringi no kagura Adeni nyuago we mother yoka ati yake atiko ile ati yake ko ile genuine yake ko genuine okaka ni gire ko ba hanga igwo ega muno ni ona la jidire yaga iwajili no ngire ngitegia yes it's all in the mind no ngire ngitegia ni ukoraga ai okay Tano fine. Tano wega. No ringi na ringi muri kwenda kuikara akimenya ati ringi na ringi niko scam. Yes. Yeah, it can be a scam. No njira yago ya mundu gwetha tuvia. Eni. Na we wake fall in it ri. Hatikire thina. Tondu kira ko na gitiki guthukia. Mai maboco na ndegu magi waigire mathukiire u matinge guthukia mai maboco na akwira wega unyuega kuniko kamwe niguo arakwira rucini na thaa mugwanda immediately after kuria agakwira ndayo ni kwambia kurutaira thutha wiki imwe yes ukwa kunywa ni kinginya mathire yes magathira no heo gisuva kigima kiarita igiri exactly kana kiarita imwe ona niguo kuithia taru andu ingi makuithagio kiria kivu kiarita ithano yes utore hubutaga mai macio ukenderio 1,800 marita ithano ucio ndagitari rukamwona ku ringi Autherira kameko uri muigwa atherukia mboco na uri muigwa mitambo ine gitangatha kuria kungi arathi na maundu macio macoka maoka magathira oro rimwe okorwo ni genuine you see yes no mangituraga wagiri ungi nginya wari atuika na ari muthungu urari wangana na hakira yaya yes ari ta imagine muthungu Asoka agetha nginya ndo akuga uria mahoneke no nginya wethe testimony na riu ugetha murutirigiro warieka nie ndaturaga ndina wa mugongo indi riakwa ria spino ni riaregete gucoka no ria ndacerire ngiona ndagitari ngiheo ndawa inyuothe muthii muthondekwo ni ndagitari ucio muthi ni ndihandaga ngarugama wega itekwinyitĩrĩra kindu we bazi ari muthungu athire ku ndio kuri agire ndio acokire guthie ku ndirando cio ni gomoraga gandu thina no au
Riu mokire wokire ati mambiriria kwira andu horo wigie cancer ti murimu mambiriria kwira andu horo wa diabetes ati mite yakwa wewe igaga mite yakwa ndimigira kuria mutito wa Kongo ona ni hingo ndakorwo ndacoka tha ici ungirora nginya ndina mihuko yakwa ha tondu we tigiti wa ndege apuriteire rivarori we ari okeugi oguo ri ndokamara we ndore bungo we oko kegwire kere ari akawaya manywa juice yo tori manywa ngiteri ino yakire ya igo tukanite na matumbe ma kwiru ndia be ona matukanagirio ki atukanagirio matumbe ma kwiru na kire ya manywa rira manyuire ri muthuri umwe no oriri uri ungiatiriri kama tondu juice ro twanywa ni twanywa wiki igiri riu ri we ona igua atia aria uma waria ma no igua rai ni sage nie ndie ndaigua ta ona kithii nie nyuaga na njugaga nie ni ndina thina na ona nikio ngoretwo ngithio na mbere na kunywa nigetha nyone kana ni gwika atia ni ngwigua ndu gucenjia kana ni ngwigua ndu gucenjia ndi undu nie njiguite bakira na reke moria mundu ungi ngimera nyamu yo ri ndu ara mathia kora rairi nao mwira nyamu yo ri ona ni mwiri wakwa ri tia ndoru jejetie ni ndie kindu nie jigu ona ndirigua nginogerera riu ndio ndirigua jejetie na ndo mahurite matumbe ma kurureke ngwire mwiri na makorogoca mahuragirwo na burenda kawa ya makorogoca mari arite makwiru makorogoca na lekaya mugaigano le mado mamenye le scam made yore utire twera go okuwe tu ugo we okuwe Kaya kama nerithetie tunyamu tuu wira ware mano menye twari agatagithiire ndu twari agotuko na muthe ndu no ngio twakire no twikirire thitima athire akigura ngatheti ithatu agicoka agitwikira na guku thutha pick up no anyita akiona handu tondu hatiri undu munene gwika no menye ru nyoni iyo ri niririkana muthuri wa twiteira ni twarire we tunyamu tuu atwiteire kimandi giatu riu kigia agithia kihingura pick up wanyita kihingura pick up nigetha tubuke tuthie wagathi gakauneka karoga kago kakaire scam ero ni Kenya usicheze na Kenya bwana kwa matunda magi maroki era matunda me eta gothoni meloni icio mundu ni ari icio mundu ni ari kindu gitaraguthukira ri kindu atiri kindu gitaraguthukira ri muthuri kindu gitaraguthukira ri itigia go kindu by the way kingicenjia thiini waku no kona nduri na balance ya potassium tute gothoni meloni eri urite gothoni meloni ri akuri muthuri mbunda no ari kana nginya Mehia no Mehia thomithanagia Mehia thomithanagia horo wa okira na kiria ti okira ni kiria ni omega na ni okira ni omega okira Facebook ina muthoni ni marigitari ku no ne wataga horo ariri wa mboga yo itagwo okira ngauga ate ona yo ri ni utonga muingi cioneka haria ngara ukigwa kindu kironeka ngara ri na itironeka na hukungi scam agoya yoro agwirage no Kenya ithe ndoigwira biriho maino regire agire ni kuria andu manyitanire na andu mamaturagia njira ya muthiururu na bauti methaga muico wayo ukwara raini au uguo kiria nyaga ugekirirwo akaki na no wega tondu ucuru ucio kirugitwo na kiria urugitwo wega ona indo no cire ona nutrition value mthini wa mwiri waku thina no kuhenania uhoro ati ni hinya wa undurume tu wathie kumatha hau unige uretha waki wa gwika atia na Kenya eno ndwambe urihe magoti so kwambiria gwetha hinya ucio urihe magoti thira no acurugie na hinya mwiri-ini waku no tondu ni wikiritwo indo cia gukwikira wina carbohydrates kiria ri giki kiuga no riri
utiganu waguo no ro ngirugira gwaku muciiri no mukombero tondu nake mutumia kurangikira mukombero coro-ini rekwana tawatu kamurogi kana ndagwika atia akora tawatu kamurogi no gikuruke na kuwire mundu atiri njikira tondu ona mikombero ni nyonage kendio guku barabara guku na mahighway-ini mabara-ini na kamande wake yajirie ni scam mukombero ucio ai kudahetwo rimwe yajirie ni scam nditire mura is a scam no ta kuria ati mudariaga maita ati muda fatire kuria maita maingi riu o nigetha activate kiria activate mafuse na masensa kuria bia Adega tadi mulai lagi di supply agire. Supply. Ade agire omuthenya. Akore agire omuthenya. Wawe katia. Ai. Wawe katia. Goire. Orori. Orori ukoragwo wi sete. Ukoragwo wi chonjo. Muno makeria gutiaga ondu. Asa kaundu karathiururuka karatuma andu riu mako mari maikara on their toes. Riu ni ukorora wone ura kimera giikaire. Tari ona ningi korwo ndina maokira macio ri. Ndina maingi ri. Urarimire na thoko irathuka. Na thoko irathuka ri. Yes. Urabatara broge ri. Urabatara broge. Makandika ati mulise Mehia inafanya nini? Oguo tu. Wa mbere ni kwandika. Oguo tu. Ona gutie kundu kungi kura radio. Oguo tu. Wewe ko we kuigana. Oka kora raini muthongage na ite. Wewe kimera giaku urathonga na bomu. Temuiko ucio wendagia matumbe macio maguru na kira ngũcia nĩ umirire. Nĩ muno. Andũ arĩa mendirie a mbere ri. Acio nĩ maumirire pio. Rĩu arĩa metereire thutha arĩa maiguire ati kwĩna matumbĩ nĩ marekanga ati arĩa mathire kũiga kwĩ rũhingo ĩyo ri. Nĩo magereire gũcihingũrĩra. Tondũ andũ ona nĩ matigire gwĩciria. Ekwenda twethe kĩndũ. Kaũndũ tũkana kaũndũ. Ona korwo no kunyita kaundu ka mirangi ona ndoi no ukigura ibiriti urute kanyamu gaka goka githora vuta manywe modo akarathuka ta gruneti rokera mundu ajue na gitiko karia gaciana oi safi basi. Aye tugaka. But you adage. Yes, I love you, but you are adage. And even the guy is fearing the parents. Yes. Ona rakera no ni tukwenda na no icio ki. Icio kimi twendane na uko gucinia manju akamwiro kinyitie miaka. Maundu ma tumeke atia. Tumareke maumire in public. In public. But for now, let it be chini ya maji. Ronira uparanya. Yes. Mary Biketi. Yes. Ngakwira gadi dage kwira ngakora waima na guku guturia twatigana nawe haha. Saturday uko ya security. Yes. Kwa security Saturday. Tore kino ri chamania na ndu kuma kwira ati ngohurwo mbica nao. Ni. Yes. Bacoke moke mbekire. Social media ni. Kaya thuri gakirite uguo kume ni wetere horo ngijire onjoria ai muthuri hau na warangiria atia agwe witigire andu tondu by the way gwira oporo nyake aria na rauga there isn't much there. Oparanya is a polygamous man. Yes. Wanyita. Na there isn't much. They are just partners. Yes. And we by then nitwagire ndumetagwo prayer partners. Na no turi age metagwo business partners. Yes. So get your word as your na friends with benefits. Riu no amenya riu cio. Anyway, he's a sad man. Yes. Yeah, he's not happy. Todo abisa cio they leaked. Alarigiro siratire what's the big deal? Yeah. Yes. And the lady is beautiful. Yeah, very. Yeah. Yes. Oh, he has taste. That man.
Only that the diggers of people's past. Aragitinda kiregerio niki. Ona die. Ne diggers of people's past. Nio thina caption ile kirwa bisaidi. The past ucio ni present. Ukira mangä kari mambo rehe bisaini na marehete mundu gwitwo etagwo atia uyu ruithagia nyamu cia githaka etagwo atia mundu ucio ruithagia ndegwa uria karware we ndonete karware huritwo na atumia ake atatu ona tekwenda kuingira ati kuingira into people's business ukwenda gukomenti no ndu kuona ati andu cio matigitwo na riera riega aca especially ndu Mbica ni kwira maundu maingi muno in fact kwira a picture speaks 1,000 words. Yes. Mbica tu uguo tu kumirora no ni ukuona uparanya na kahiga kau gake me sawa ni gakoine ona ni gakenu Ithero kuona no gana kwira atiriri Leo nabuge wa joroge ndi mamurite Mbica thima kauga koge kahiga komu ucio ti maundu mako makia mwana mau aca makagia ni migundeka mau makayo migunda ri tiate mura Mbica na tere mura Mbica tindagira opara njona no oraria kari wararia niki in fact some of these things you don't need even to say comment. Yes, don't even need to say a thing. Ni he situation ni ungikigora kana ringi place one ando and I won't say a thing. Yes ukaona mundu akuria tondu bloggers no maingihiro kamwe no comment no comment yes no comment tina ukiaria ti ukiaria we no imwe party na muthemba uriku na no mukinyanagia ku gitiguo tondu mundu hengeke mururumagia no menyereke ngwire wega wa mundu endaga cabi nyingi muthuri asa mundu endaga cabi nyingi ndukanagiria twisi ati nyina ngare no wena cabi ciothe aca tiwe ciaku cia kibiacara no kohe uria ukururumagia nyamu igakura nyamu igakatia igakura ngoro-ini nigetha iganire ri hari ungi yake ururumagia. Exactly. Yes. It happens by the way. You see, riu kogwa I don't see that big deal. Yes. Oni wega riri muthuri tondu thuna cio ni irathi cingihite muno na social media gathi thukite muno ri no menye ona aria mariaragia na maka comment thini wa page yaku kana wherever kuria cigukorwo ciikiritwo menye imona ni ciana itakinyitie miaka 22 na muthuri we na 56 no tiganu ucio ni munene muno atugicokaniria nake uracokania na mundu na miaka 22 na 56 aciarwo ndi Nairobi owe maundu maingi na no roga konu mau akenjira maundu agate ngoro ni hinya ngoro yakwa ikainama na gugutara wathi andu kaora la kono amenya wahiko aiganire ri waguo nuko iganio ngiri na mwana take no social media ri waguo gutara riu no wega kugia na riri na kauge kidogo tuto ficha tu twao paranya ri ti Mbica njuru you see being your partner na team partner urahithwo kire gwikite ni atiriri is just a public figure ndi ndirarorire Mbica icio ndirarora wega ndirona nginya uparanya uri arahurwa rorete muhiki ucio ri ni muni ti ati ni gwikora aca ni Mbica ni to post hurwo Mbica cito riu cito riu nake ndio kiwe no ucio racokire ni higa riri rirahikire ndigatha aria mamenye kumaki territory aria mamenye kana rui aria mahikitio mamenye kana ni mamenye nake kuo sawa na ti kuhithwa ndanti muhithe tondu no ko maikara makiugaga ati ni muhithe gerege jikarera jira mburu aikono korona mundu to uro Mbica rakikie we no muguikia na kego wa muria gakwira tiwe ni mundu rahakire thimu yake na ndaramenya nuru aracikia ndio arera nyina mburu simukinyira ndio riu ni aramenya already riu ni undu wa ritwa riaku ri no ngi ciaingira uguo hari blog omwe ri blog ucio tondu mundu famous asi post uguo ri ciguthiruka ta mwangu wa nyeki ciakinya nyina mburu ake atia riu agakuria ni ndona ndakiona haria mukinyanitie riu uri urendaga amenye ni ndakimenya ukamuria atia ndagomenya agakonia Mbica aba gutumira Mbica icio ria ndomagira na ukamwandikira hau toto photoshop eno nekirite na karangu mekago niki honest
dia kau jangan disana pada Photoshop. Photoshop ere kono lagi ya keru yako. Ukamwira ni marengera lagi ya keru riu. Ukamuria keru ke no atake hana. Ndora je mundu murayu. Ndora je mundu murayu to kirari kana na tha. Ndora je mundu murayu we. Ahora toda ida torozine. Keru ke riwa. Kirayu. Karoga. And do not accept liability. Hey, mundu accept liability hana insurance yeri. Hata insurance do not. Ona insurance makwiraga. Do not accept liability. Ureke o ma accept. Iwe, wende woke kuga ine ninde muguthire. Wete kage ndiro ora kongo ona ngimugutha mundu na thutha. Oga komane ukamura we nwe wakinya break. Tingi ndakugutha. Aderere. Oro ngome mayu. Ade mundu aigetie Mbica agacika uko mutandao-ini. Yes. Ciakwa na mundu ungi. Cirathiruka guku na ti imwe igakinyira nyina mburu. Na mwikirite matonyo tofauti na kundu different. Ete mwathiite photoshoot studio. Aza. Na kundu tofauti muthiangite. Ano mundu Malaysia zipa ithe katania guku Photoshop na gwikire ugu. Yes. Muno. Mundu Malaysia. Yes. Ina ngenda kwanza ende tu kwamba guthogothera thayo waku ri. Aguka na posti. Akaco mundu ugikorwo thutha muno. Atoe Kenya no watho uri urauga riu. Yes. Wathukire. Njiguaga ni icio. Million. Ni. Wa ni icio. Tonya kuni kuria Sira wanga saiba kira imwaga ndui. Njiguaga igitwo. Turio wega kuoneke horo ciumanite na muthoni. Na ni maheni ni Photoshop barekire. Ni. Magendia mugunda guka uri hau. Nigetha urigwo. Ndoka tuvia ukenete. Ona. Makageria gukwira ndeto icio igire out of copy. Gutire mundu raria nake. Ukaja umberaga atiriri. Ngite na kindu gitagwo mental anguish. Ndui mental anguish gutire mundu ungi quantify. Umberaga ngite na kindu gitagwo mental anguish, trauma, yes, depression, yes. Ugwetaga maundu maria mangi matangithimika. Mo gwetaga hau. Tau ndaigua mutumia ucio igate ni maratuiria. Uri urarikire nyamu icio. Mbica icio. Ni maratuiria tondu maiga ni rama cost muno nginya ki biashara. Yes. Na mundu ucio angituika ati niwe warikire. No itari no korwo he andu mataro muhiki ucio mena oparanya. Na ni maramuheaga biashara. Na ringi mundu ndurendaga muhiki ucio tuika wa. Mundu menetagira guoko kugwe kuma. Ndugithie kugura ringi hau. Ndugithie kugura no uthio kagure. That explains why atumia ni omatigo handu ya ini athuri magathi site visit. Rizajira atiriri. Muthuri kaire tukakaniwa kendaga na uria kana kwaragira customer relation. Yes. Kwaragira ona wina namba yako. Yes. Ile tiguo. Na ringi ni ugaikagiria mustari. No korwo no mwe tondu ndukihikanĩtie kana no ukihikanĩtie na ndureka atia ni urakenda na ndi uhuraga biashara nake. Wetereire one day one time. Yes. Ati mundu ucio ni mugakorwo nake hamwe. Yes. Ono korwo kamutura na guku macani-ini. No mukorwo mwe nake hamwe. Yes. Niguo etagira good time. Yes. Ugacoka ukona Mbica ikirura guku mena opara. Ni mutumia wake, ni partner wake. We no uthio kagure hau ringi. Aja. Oh, yo kagure hau ringi. Aja. Tuwe kwa ngoro muno. Yes. Na ndangiri disappointed. No akumenya atiriri. Kata ndaroka. Na agaguka ni tondu wa Mbica iria aronire kurigana na uria anjaragia kunikatia kuria nikatia kitini ya maji. Ararega guka ni tondu ni aronire Mbica. Ukwa gwetha mundu ucio uracikirie rera-ini niki. Yes. You have to look for that person. Akoni mundu mo contract amuhurage Mbica. Yes. No nginya mumwethe. Yes. Mumurie Mbica irakinyirie atia mitandao-ini. They were supposed to be private photos. Yes, tondu ona raiga muno I love my privacy. Yes. I love my privacy. Riu ni ucoka wike atia
na nginya biacara urathi maundu macio urotwarira wakiri akwandikire yes andikaga nginya hau loss of business niguo andikaga loss of business na agaquantify ni loss ya bia ta cigana mental anguish yes wanyita riu akaiga arenda ani kwivoko yes apology niguo andikaga kauga public apology na a compensation ya mbeca iria ciurite exactly athi hau igite ati by the way ukaigua mundu ucio arenda maigite ati marenda ati macompensate milioni 15 15 million yes utongora nyu mwene go munene ni mburi igiri cia baba wanyu na ti ciaku na ng'ombe mwe bwe mutire ng'ombe no mburi icio igiri anga mugunda wewe keyboard warrior yes no laptop ukoragwo nayo kala ona ni thimo kana thimo whatever you got yes ukorera thina muno kwa uo rege na rege onde kwenda akimenyerere na riu athuria ciana guku ri matiana athuria ana guku asa athuria ciana guku matiana athuria ana guku asa na guku na kuria by the way maundu macio ni mawakaga muno they work very well ndina mni metĩkĩrie biũ mawakaga very well yes guku mwana wana guku ri ugikaigua guo niguo kuhana ri kaingĩ na ona kaingĩ ukamenya he umwe tari hau no kwĩrwo kurerwo ekuo ndare ono nĩtagwo kwakwo ngĩ ni cosmetic yarerwo ekuo no ndari hau na guku matiwakaga yes na guku very hard waigua arĩ kuo nĩ ũkamenyaga ndarĩ kuo ayuko no kwĩrwo tu no kwĩrwo eragwo atĩ anga kĩ aragwo mũndũ aitinda kwĩra hau anga ciathire anga ciaikorokire rĩ we mwĩra ũrĩa ũguo tiga gũthiĩ kũgeria kana weciagia atĩ no ũgerie nĩ hiro tarĩ wona gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩmũria na kũu ũcio gũtirĩ ona rĩu kũu ndagũkĩoneka nĩ arathiĩ wega ucio ndari mundu ungimuria na kuu tikiuria kiu yes na guku taragwo nginya ni ciana cia miaka 14 bata ni korwo na thimu yeah passing through hard times god Mungu akukujia haki Jordan call it anjira ngugeithie ndageithika muno ndagwira gwa ananjira ngwira gwake gutire na thayu yes magwaga thito gwake gutire na thayu gwaka mucii gwaka mucii aga thayu ni miyoro zoko aga thayu tondu mutumia nake ndararuga na magwaga thito ni athurira mariaga irio cia kira cia kurwa na mutumia cia muiritu wa wira ndarare na ndamuria na gukunja ni uria anjira na kunja ni aria ndakihura kiondo muhuthu ndenda kumenyeria ndake irio cia muiritu wa wira tondu igwaga ndenaga ati ndenaga kumenyeria nda yake irio cia muiritu wa wira gutikana tuike ati he kindu hi muiritu wa wira angiruga guoko gwake gukorwo gwi sawa gukira kwa mutumia exactly akira akamisaga kuria kindu ta kiu ta imagine riu ona kiria kiratuma riu arehe thina ni tondu wa riri mwaka uyu ukiambiriria kana tuge gatagati-ini ka kindu ati mweri wa iri hau uguo ri niguo mazameire kuria maikaraga imeno ya barabara cia guku Kenya magizama mathama riu kaingĩ na kaingĩ thikũ ici nyũmba itirĩkaga muthuri aca nyũmba wahũra plasta ri ona tarĩu gũkĩrĩgwo muthuri njũĩ na ciana nĩciaumire gwake na nĩ arakaga na mwana wĩ nyũmba na no araka nĩ arakaga bedroom aramomoraga ndiarenda kumitua ki aranjiria enda kumitua handu yes hangi kati hangi iga tuindo twa gym nigetha riri yes koragwo ati na ihinda riu ria kuigua wega riria aragika ati riria kiri okumucio na ciana itakiri kuo riu thina uria wi ho ri muthuri ri nigetha umenye micii gatuonio horo ri ni ati mbura ino yaurite iyo mbura ngaurire Sunday utuku mbura yaurire wega biu bara ikinyitana wega kwa muthuri ucio kwina gatoro kaingirite nyumba aca ndahotete guthondeka wega riu guku nja uria andu mathondekaga ugagita ugekira kaburuna ndu no wikire maramu ndekirite nginya maramu erendi coero iguru riu ri mutumia wake ni muneku ruhonge gotindoka arathirukire arahura thi na meri riu ndararuga
Nĩ arutanĩrie. Athogare okuruga ndĩrathiĩ thibitarĩ. Yes. Rĩaregete njĩrire gwake rĩu gũtirĩ thayũ gwake gũtirĩ na thayũ no agakĩnjĩra wendaga gũcomplain nĩ ũndũ wa mbura tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa no rĩu no akĩmenya ndirarikana ũrĩa twagwĩtaga kũgwa mũthemba ũcio ũkaringa thĩ wega waringa thĩ wega na gũkũ thutha guothe ũkaima wĩna ndoro ũguo nĩguo na nũĩ mũndũ ta Muthoni mũthoni ndakinyĩtie kiro 43 ũcio nake aigua nĩ ta ruo rũhutĩtie thĩ gũtirĩ ũndũ angĩigua nĩ kũrĩ atumia makorwo na kiro 103 na ija kwambata acoka atindoka akinye ugagatĩri kau ũrauga gakorwo karehetwo nĩ maĩ gagakorwo gegacunge wega gekahũthũ agakinya ũguo handũ ũkinyaga ũguo ũkoya tũgũrũ tweri igũrũ rĩu akarandi wega na nyama ya bũrũri nginya ndaigua ruo kaĩrĩ ena 114 na ngĩruga mũthuri ũcio agĩa mũtwe nake ebe no korwo nĩ maramu aite maramu nja kana agũre naini aciare harĩa haragerwo ndethe kamba moja acirutie kuma harĩa gĩti-inĩ cikũrũkĩte nginya mũrango-inĩ mũndũ agerage igũrũ kamba moja ageta mbia cia kambũrũ ikaigana na itironeka rĩ wĩkĩre kambũrũ igana no augire atĩ no nginya wĩkĩre kambũrũ mahai ndetimata ti kũndũ kũgereke atĩrĩrĩ kotonire State House president ũrĩa wĩkũingĩra ambire akĩmĩruta kambũrũ akĩigĩrĩra rami magĩcoka makĩona aca rami ndĩnoka wega rami ndio igũrũ makĩigĩrĩra kambũrũ rĩngĩ koguo tokinya kona kambũrũ no ĩthire wĩkĩre rami I can know that you can flex your muscle, your financial muscle. Exactly. Tondũ rami nayo ndĩkagĩrwo nĩ rĩ. Rĩu nĩ hegũkinya handũ ũkaroroga ũgaikia maitho ũgakira ũkona nĩma mũtumia nĩ arega kũruga arega kũruga nĩ ũndũ wa kũgwa na nĩ njue na ruo no ndamwĩra mũtware thibitarĩ nĩ ahũrwo ĩtagwo CT scan ahũrwo mbica ĩyo nĩgetha arorwo kana rũhonge nĩ rũikarĩte wega rwatokorwo nĩ rwaumire kamũhuko-inĩ na mũrata wakwa korwo no marenda kũgĩa mwana ũngĩ na mahĩndĩ macio nĩmo marutaga wĩra ũcio wa kũnyitĩrĩra mwana ndamwe mũtware thibitarĩ tigai gũkanĩrĩra thiĩ mwĩke atĩa athiĩ arorwo wega nĩgetha mbura yo rĩ nĩ tindĩkangĩte andũ no gũkĩrĩ arĩa makĩrĩ na mathĩna manene ta kũiyũrĩrĩrwo rĩu na thĩna ũcio gake nĩ tuge kamũtino tukaramũnyitia ga gũtindĩrũka tondũ kwĩna andũ maiyũrĩrĩirwo kũiyũrĩrĩrwo ũgakora gĩtĩ gĩaku no ũgĩteire na ngũteithie ngwĩre ona gũkĩrĩ arakaru gũkĩra acio tondũ akomete nĩ araigua handũ haratata na ndĩramenya nĩ ha angĩrakaigua ũrĩrĩ nĩ ũhehire aca ndekĩrĩte nyamũ ĩtagwo nyamũ ici andũ mekĩra gũkũ igũrũ ndekĩrĩte gypsum nĩ araigua ta ũcio mũndũ rakarĩte arakarigwo rĩu nĩ mbura ya naku kana itata rĩa gypsum rĩrĩaga handũ hanene ũkamenya nĩ harĩ ũkire kũmũthũkĩria nyũmba akarigwo mbura ĩno nĩ ya wĩra ũrĩkũ na ndakĩhandaga karigwo ĩrarega kuga kũrĩa kũngĩtigane na hake nĩkĩ ũkĩte kũmũthũkĩria gypsum arakarĩte biũ no ngĩmwĩra kwĩna andũ mekĩte atĩ mena mũiyũro arakwa reke ngwĩre we ndũrĩ ũndũ wa mbura ĩno we gwakwa kwĩna kũndũ itata na ndĩretire bundi arathiũrũka kũu ararĩaga ĩno mbura ĩndakarĩtie mũno koguo rĩu gypsum no ndutire arakarĩte biũ ndĩrĩ ũrageria kũmwĩra andũ ũrĩa makuĩte na gũkũ maĩ mbaiyũ tiga we ndũtige oraria ũhoro acio atĩ kũrĩa thĩna reke ngwĩra niĩ ndĩ ta thĩna o ndeigĩrĩra ũguo ngambĩria kaigua ta ndirakoma ndirona toro nĩ ũndũ wa itata rĩu na ndĩretire bundi aroka arathiũrũrũka kũu rĩu ndĩrenda kũmĩiga thĩ yothe ona mabati macio mathaka no ndĩmaige thĩ mothe ndiendaga gĩtango niĩ ũndũ ũratũma njage thayũ wa ngoro ndiendaga niĩ rĩu nĩ ũgĩcoke ũkiuge atĩa rĩu o mũndũ kũrĩ o mũndũ nĩ atuĩkĩte affected in one way or the other nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩiyũro ĩno na mbura ĩno ĩragĩthiĩ na mbere tondũ ta kũrĩa mĩena ya kũrĩa gwitũ nĩ kwaura wega nyesha vizuri sana kabura karĩa ndatiga kagũcana rĩ kagũcana na andũ a taũni ũngĩmera atĩ nĩ kwaura thaa ici nĩ marigwo marona ngari ĩna maĩ makarigwo kaũ nake gagĩthambagia ngai
Uriko kagoko githambagia ngai. Yes. Itondu ore guikaine. But all in all, ihinda ria mbura ni wariri oguo irakiura mathara maria irarehe ndegwa andu na guku kwa Ken Makiro mehere kumari. The deputy president is doing a very commendable job. Na aronania kindu gitagwo umundu tondu he's really trying. He's really trying ona go sympathize na andu aitu na gukorwo ground na touch na ground. Tondu ngirora atari wona guku mai mahiu na kuria kunga na kuria meo mingi tuikite ndi ni kura riu ati na andu akiria ugukora no guku central. Andu aria maragia rũthiomi rũrũ na no wega tutuike ni tukunyitanira tunyitanira na muno makiria getha tigirire ati we have come out alive. They know a situation teno na aria marakenegena mundu agaikara akimenya itata tinya muria kunegenia mundu asa itata tinya muria ukunegenia no gukara ruo rwa mbura ruikire yo yothe nyumba yo rufu yothe. Tariu ni nyonire utabiri uria urekereirio mothe ni meteorological department. Ni maugire the whole of this week it's going to rain. Mbura ni guthie na mbere na mauga ni gukorwo na ruhuho na ngwa na heni ko hena handu gitite uramenya hena to lose connection ire ona gwikara kiria ona to lose connection ona rungu rwa miti. To maugire nginya ni guku no ikure ni ndu aruhuho ruri na thi ni kuigu one tiri ni muigu ni muhuthu miti no ikuruke ona to gukuruka ndungimenya muti uria wina kigurumuki kwaja kireko gikia buru kire roheni kiguthagwo ni roheni no kire njigua gikihiu muno ni kireko gikia red gika ni rona kigurumuki kia muti wa red ona kiu atu to nyamu twari turuga no muthuri muthuri ndo rwaikara rungu rwa muti na kigurumuki kiu ukona roheni uria rungigwika tia kumiriria no maigare rungu rwa miti we ndungimenya mundu ndagaikare rungu rwa miti no ningire turugano twa ndakehetwo muthuri ndina miaka 12 no tukugitikia thaa ici kurega gwitikia rugano ta ruu ri kurega gwitikia rugano ta ruu no ta kurega gwitikia ati Daudi ni arugamite nyumba iguru akirorera mutumia agithamba uthiri utiganu wita kugatiri gano icio muthamaki ti mundu wakwa ica kuria iguru erorera mukia agithamba paro da wocio atiga ndari na thaa icio akakiruta wira ri ati thaa cia kurwa ri ruta ku is the same man. Just believe. But kumenya windo aikara kuhina miti ni ko ri igurumuki ni kwaja kiuge tune rajigwa roheni rukiendete taki kiguthwanira hani nayo gwathanirio hau uguthanirio hau na andu mehera mite-ine na njira-ini cia mai tondu riu matuika nimo maingi na ni yurite reke ngwire muno yurite reke muno thire handu ndakora nginya tuguikurukite na mundu mugunda-ini na kuu gwake twakora nginya kwina githima gituthukite kia mai makembu kwanja mathaka muno amwira ambe anyue mai ni akijirie ni kunyirite tunyue ndamwira ambe anyue akona matharu etigira reke na mambura ambe anyue kwina bataraitha iroka ina Nasiwe jiri ndo kama nyasiwe jina rowe na maine ndo mbura wako ya bataraitha ya mahiga na thumu wa mburi ugicoka mbeja kana mai macio ni sawa mburi ya mbeanyue ari anyuire yatarire ruciu mukolala eri ndo akana na kijaruci ajana ari oni nda mbeja ritiki rigenywa ala konyo igwe dino kahumuka ni na kadripu tondu mai kugerera kanone maremire kuigala maremire igwe gatirire ati muthuri mai manake me kujua mai ati gathi mai karatu thukire alikuwa kadi ng'ombe atia Katimuke na mai ko ana raisi kaya gwake mugunda ranjirie we ndari ona mai ta macio gwake ona ndari amona no ge gwake mugunda gathima arakiruta mai o wega sawa basi mambo na ihoru naweza kuwa uko na ihoru hapa na pale sia mahali umetoka especially where you are headed and ukahovanerio hana atia you see nagorire atiriri nagorire
everywhere in the world. Religion, self-fear and hope. Ndo icio cieri no nginya itwarane. No nginya wenderio icio cieri. Yes. Nigetha cieke atia? Itwarane. Tondu guoya na ithu ndaigu mundu uria araiga. Keha giakwa. Ti kuria nyumite. Aca. Keha ni ki? Kuria thi. Kuomaniria. Fear. Ati wahinga ritho ugacoka uthie ku. Yes. Wahinga ritho ugacoka uthie ku. In fact, he mundu oritie kiuria kigakoria atiriri. Okay, fine. There is body, mind and soul. Yeah, we can see the body. Yes. And the mind is in the brain. Yes. Where is the soul? Where does it go? No, where is it in you? Yes, where is it in you? Where is it stored? You know where the kidneys are? Yes. Yeah. And we even also know where the heart is. And the liver. Yes. Okay, where is the soul? Is that? He tells you, the heart pumps blood. Yeah. Yes. And there is the right ventricle. Yes. And the left ventricle. Yes. And there is the aorta. Yes. And the vena cava. All those things. Yes. Okay. In the heart. Yes. Where is the soul? According to your teacher, did she point to the soul? No. How many okay you can? How many okay hakiri? Yes. Ati kule ugathi. Ati he kile gitumaga wewe irwo wi muoyo. Na ti body. Yes. Na ti mind. Kiu gitumaga wirwo wi muoyo kiu nikio gitumaga mundu agie na kia. Mwire na meciria uragicinũkia kwa nyina ngaritha ici. Yes. Zinaenda nyumbani bwana. You are taking them there. Yes. Yeah, what about the soul? Yes, matuko ma muthiari riro gatuika no aima thino ri. Muico tondu mwire na kiria na meciria itigathie ri. Soul igathie ku. That's where the fear is. Yes. Nikore gwa mundu mena ngeci moimena gwa ona makina ndu mene maraigua kamena gwa. Matame maraigua gwa makina. Moyo gathie ku. Mena gwa fulani ambayo ina tembea ndani yao. Na ucio niguo mundu aremirwo ni guthondeka. Wamenya tiri. We mwira maundu mothe. Ona imwira raguo ni guikara. In fact, Jesus Christ aritia tiriri. What does it benefit a man? Yes. Wanyita. Akorwo niwe mwene thi no yothe. Agacoka oro ni muoyo wa tene na tene. Wanyita. Ego ndirange kwira okona atari itheru. Ria wega muthuri. Ti no gitengereria na broti ciragicoka igererwo ni mai iguru. Wecire ti wagura ati nigetha ukendia. Agale ndagire double permanent. Wakora tukigeria na broti ino wethage mundu wa kwendeirie akuonia haria yari tondu ni muhunguru riu wi hau ni bari mai mageria ni bari broti yaku yothe ari rowe. What does it benefit a man? What does it benefit a man? That's the question. Ida yoragio. Koguo ni wega mundu agaikaraga akiririkanaga uguo. Tondu ngikaraga hingo ciothe ugitaranagia. Maundu mangi by the way kata ona ndungimeka. Maundu mangi ona ndungitindanira namo. Maundu mangi ona ndungitinda tengeranitie ona matingi kunogia. Aca matingi kunogia mwiri na meciria. You just be contented. Wewe hurukire oguo. Ukaiganagwo ni kiria weka atia? Wagia. Kana wona. Ugitinda gutengeranitie na maundu maingi tondu after all maundu macio wekaga ukenie mwiri uyu. No taburwo ni mbere iri angi igutambure. Yes. Especially head Madacu ritha gikuro na maundu maingi arume mekaga. Ona ra athondekete ndege. Na athondekete ina magirio ni arume. Aca. Athondekete ina magirio ni atumia. Ni mukana atumia. Ona ngeba thia nyumba kigana atia. Back in your mind. Ndio ala mariugaga ni ukaretie muno. Back in your mind. Yes. That's the way it is. Yes, no ina magirio ni andu ariku. Agi. Ni andu acio nginya mwaki wa ndege. Na marvels maria tuonaga guku thi. Manyumba maketwo magakomakia. Nyamu cietagwo yacht. Meri iria nene. Meri iria nene wigwa meri ekuite container 3,000. Na mai-ini. Yes. Mai-ini. Na ndireka atia? Ndira toberera. No waikia ciringi yaku ukamiaga.
Umenye cio mundu ukoragwo ekite arega wiko gwe ciringi riki imwe ogege ciringi ethi tekrea kamuti ogege ciringi ungimeona riki na meri gwite turaria meri egwite container na container icio cie kuo thiini itire muti yes itire muti gia tucuma tuge tukuo kamone turera ngima na meri by the still na yakitwo na plastic aza yakitwo na cuma macio maundu maya mekagwo ni mundu na ndekaga na soul aza macio ekaga na body and mind yes icio nicio indo iria irutaga wira uriku ucio no riu agikagwo niguo kuririkanaga atiriri there is a part of him the soul that's au kiaha giakwa ri ihoru na muthundu ngigakena awakire kiraririkana moyo wakwa ndiragora gaika ndu ukagwo guikara uria Ngai akendaga hatakire ona turakibatara kuririkana no nduraike ndurabatara kuririkana where you are you kiri urerwo no ugende uri tora mwathani ekite atia in fact maundu maguo kuririkana riria urehia atire kiro ithaa ringi is only when you are here you know. Yeah, you know there is a difference between sinning and doing the wrong things. Yes. Yeah. You know gitiguo. Tari ugima haha no renda no kwenda guthie kenori. Wanyita. Na ndui keno wega ri. Wakinya haria kiria wakinya haha ruirwo we barabara guthie na githungurire. No you are doing something wrong. Komatire kuririkana keno. You are doing something wrong. You don't know keno. You are not sinning. Toro ndurathie keno ndui keno utakiwa keno koguo we barabara yo woya ri urecia no we gugutwara urecia no ethiaga ki ku ethiaga keno no you are wrong. Yes no nduramenya we no but does it mean that you are sinning? That's the question. That's what my question is. Yes it's not you are not. But if you know where Keno is, yes, and I send you to Keno, I tell you go and deliver something at Keno, and then you decide kuingira ruiro ukwamba guthie nda njira yakwa maiko outright. Yes. Ora muraika waku ni ugaga ndika maura muraika kaigate umothe ni mwari cigana nate ikira x hau ikoro x rikuga ndu tikire kuga isa x rikuga you are here exactly na utiketo Mehia tunini rikigwa ndagura ati ha ohoro wa ihoru ri ni hohoro ri toru kata kono uyu kuri ugathie ri ungikaraga wega muno kono ona utire kundu ugathie no kono ungiitete andu ana ri no ri ihoru ya kuri ngathie kono wega kuri ugathie kono wega kuri ugathie yes no akoro kuikaire na kuhana thaisi ndungire na bara ndungire na thina ukiumite ku yes no riu hari ona horo cio wa kwiyuria kiuria ukeyuria atiriri na nima tondu ndire wika ri ndina mind na ndina body and then there is a soul yes iria karigia na gacoka hari uga tukiuga ati mwiri ucoke tiri-ini wanyita yes tiange hau ni hau ri mwiri guo ucoke tiri-ini kira giatigara niki ni muoyo exactly yes na gucoke kurere wekire atia waheanire ucoke na ku riu thina ni atiriri na ni agitwiraga ni twiragwo to nginya ucoke kurira uheanire aca no uthio ugathukangio ni rwa no kinye kuria wa umbire uge uhundurwo njira. So the soul is supposed to control the body and the mind tondu iyo ni wegeka atia na utire soul igathie gukaira Ngai uyu mwirage aca ni mwiri ni mwiri ati mwiri niguo wahitithirie nie ndiari na uru iyo no ta Adamu na Hawa Hawa ni orotete nyoka ni maundu mangi by the way ona ikoragwo ihana tari turugano tungi twa marimu ta imagine mundu aikorotera nyoka akwira ati niwe emuhenirie tene nyoka eno ihenirie how mwana koguo there is no blame game. Yes yeah there is no blame game. Mundu athi ni agathie gucira no mumbi
Riu ri kiha giakwa ni kana ihoru riakwa ni hau aigua Paul Waiganjo na Grace Moi ti kuria nyumite ona ti ari andi ni ngikaga gukira rucio iro ni numite baba umenye ucio ni mwiri na mind ciathie icio guku soul ni athie soul ni atuika dia okure gakorwo ithiaga ihinda riu kagathie rita anwe gwiraga hindi o by the way ukoragwo na freedom nene muno uti handu tangithie nginya Pluto ngira kuthie Pluto ndio guthie aigua gwikuhe gucoke ikara ego kuthi macio muti mundu athia gatoka aigua ego coke aigua baridi wakinya na kuigua baridi ri ukega atia ukawa hunduka ukerorera aria uratigirie uria maragiika nawe biu uria maguthika uria maguthika na benda mbiru aria guku yaraini eriri ndari na proposal rehetwo ni mundu witagwo atia wari woman rep wa Murang'a County Sabina Arago ne ogete na kaundu kari kega muno agaiga marigitari magiana na ni magiana na efiuri ni ware mari ni wathonga ogithongaga ri augete gwatire bata kunyita mwiri muranyita mwiri mwikete anagu we ukarekerio ugathi ku ni amebangage okahora kahora ona ukikimateithia na koguo gaikara okimamurikagira kuria indo iri ando igwagete nari mwe kuria ri muramateithia kuria moza ni tondu na kabiro yari njega by the way muno na ndeiguite kindu kiega idea njega muno mwiri urekererio wanyita family mebange monani ona kono kindu mangikatia manginyita maigithie kundu kuriku ku manengerwo mwiri yes kana mandikanire mari mauge uria mangira ukana ri habiri mangionaga indo icio no riu ri na kwa ndoite mako uti mundu ikakare hakabiro kau wakora ni no riu ona tiga no mathaa ni mathi